Baruthi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Tafarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe.
God niwe ihiga rĩa tene ma gaturume ka uthingu. Jehova niwe twirigirira na twihoka gaturume ka uthingu. Kihumo kia muoyo na kirigiriro gitu na anja miturire itu. Oyo haturaga mioyo ya andu aku Ngai ugwati-ini gikuo-ini ona kuria kuri ku Mwathani nikio tweneana na kuriwe ithuĩ ndungata ciaku Mwathani nigetha wigocithie Mwathani ukirekereria hinya kuri andu aku na uhotani wa miturire yao na anja ni tondu Jehova wi mwagiriru. Undu ucio Ngai ni twakwira uthamake kwi ngoro iria ciothe cinamite andu aria makoretwo mbara-ini na ruo-ini na kieha-ini na ithuĩ tuhuthire ta indo ciaku cia wira na nitwamura studio no ihuru ni wega waku. Reke twike kigongona githeru Jehova nigetha waririe ngoro na mioyo ya andu aku mutura muoyo na nigetha kugie na kirigiriro kugie na umithio kugie na uhonio na kugie na anja ni tondu gaturume ka uthingu wi mwagiriru na wi mwihokeku. Utio no goco ni tondu witagwo Jehova na rio ritwa riaku rikiriro iguru ria ngai ciothe na ni wega-ini waku Ngai na wa Mwaruguo Jesu Kristo na wa Roho Mutheru wa Ngai nikio twahoya na twagucokeria ngatho. Amen. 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 Thank you so much. Mureri wa Barothi wa Thayo TV. Haria uratomukira uri tukaribisha muthenya ungi wa gatatu kega muno ka September mweri 3 mwaka wa 2025. Mahinda mega muno makiria maria twacemania haha kana twatungana o ringi nigetha tuthie na mbere na kwaria horo wa wega wake, horo wa hinya wake, horo wa uhotani wake gatagati ka maundu maingi maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Sorry. Na ngwiciria kiria kinene wi ubataire gukorwo gika mahinda-ini maya ni gukiria mundu uria ungikorwo atari guku, mundu ungikorwo atarahukite etekira kumwarahura nigetha mwira ni tuoka nigetha tukorwo kwariria mahinda-ini maya ma hwaini mathaa-ini ma Kenya and of course mathaa ma rucini kuri mabururi matiganite kungi tutiganite na mathaa meri na matatu uguo ona mana tugacokia ngatho ngakihoka kuma itigana na riria tukiriga haha Ngai witu ni akumenyeria na agakugitira we mwiroreri na thank you ona niwe urikitie kuingira nigetha muthenya wa umuthi tukorwo tukiaraniria ngihoka Ngai ni akugiteire na agagikuheriri wake na muno makiria agakuhe gikeno tondu gikeno ni kia bata muno makiria na agakuhe mukunguyo mukunguyo ni mwega muno ni waritio ni Biblia ni wendi wa Ngai o mundu wothe akorwo agikunguya thiini wa maundu mothe na thiini wa uritu-ini o wothe Ngai ni egekaga ngoro ya mundu ona mwega ngaro ona he mundu wa rwimbo witagwo Magiciyo igire ni atumaga ndure na mwega ngaro wow Bible ni gisisitite horo igie mukunguyo na mwega ngaro ni wega wikarage wina gikeno in the midst of maundu maria ugikorwo kigerera ona niyo topic ile twina the topic of the day na kungikinya wewe handu uragerera kaurito-ine fulani ngwiciria umwe wale turatageti makoma kirumirira tabarira ya muthenya wa umuthi. That's true. Na kwe mweri wa kenda riguo mweri wa kurigithatha onde andu aingi marora maitho na thutha kuria atumia mainuka na tauro na gutie kindu kiruo Barothi ta mutumia kuhanda acoka kainuka na tauro mwana agathie mochari nake mutumia kainuka na tauro ni kindu gikona ruo na niguo rakora andu aingi ni makona cioneki na urathi wa rutirwo tukiruga mwaka na riu ni tuingira mwaka wa kurigithatha no etara erora ndari wira ndari muthuri ndari ciana muthuri uria wena nake hau ona arauga matigane mutumia uria mena nake hau aramwira ona ndie wanyumire nako maundu macio mothe biashara niyo ni counter ikore icete wate self ni cigo kureira maitho na ni muico wa mweri kugo ni twi Ngai nduri stock nduri paita nduri beso ngiongerera stock nduri besi ya kuri handuke yagori ukiri nao toke ni era kurumira hau ruthingo-ini ikunegeneire nginya wari uri batu no ndigukira mundu Ngai witu akuigana tondu njui ni agukohotanira irarigwo uramikira meri toke roreka ku irarigwo by the way urabekira meri na fridge renda enywe mwaki wa 800 no Ngai witu no agukuhotanira uritu-ini ucio wothe acio mundu utura weraga
wambiri kuma January kumagara na harĩa ũthiĩte haraihu no Nairobi akwera na no arathirwo nĩ mũtungatĩri nginya ũkaruta gĩcunjĩ gĩa gũthiĩ nja wa bũrũri okĩrwo nĩ mwaka waku na okĩrwo nĩ mwaka waku na okĩrwo nĩ mwaka wa double grace akwera ũguo no rĩu warora ihinda rĩrĩ nĩ mweri wa kenda mweri wa kũrigithatha there is no hope there is no future but by God grace ndaigua kwena mũkũngũiyo ndakwĩra ũguo atĩ mweri ũyũ nĩguo wa kũrigithatha nĩguo mweri wa kũrigithatha maũndũ marĩa makũrigicĩirie rĩ maingĩ no thũ ikũng'etheire mwena na mwena na ona andũ arĩa hihi wona ta hakuhĩ mũno nawe magũtuĩkĩra thũ rĩu ndũrĩ kĩndũ kĩega ũngĩgana mweri ũyũ wa kenda ningĩ rĩrĩ mweri ũyũ wa kenda nĩ ũritũhakagĩra andũ tondũ mũtumia thibitarĩ ndendaga kũmenya andũ arĩa angĩ me mbia kana matirĩ rĩu onaga tarĩ kũimwo araimwo rĩu wamba ikomendera andũ tũhũ nĩ tondũ wa moritũ na maũndũ maingĩ no otho-inĩ wa hau twanyarĩrĩkĩire no ho tũkumĩrĩra na no ho gũkũgĩa na kĩambĩrĩria na gũkũgĩa na anja ya mũtũrĩre witũ ĩni nĩ ũgeithĩtio nĩ Monica mũndũ gwĩtwo Nancy Blessed Lucy Zabenath Pandia Kathekate Phyllis Mwangi and Muremi mũndũ gwĩtwo Jane Wamoro wa Sheke Peris Mwaura Mary Ndongo hena Serene Dancy Magi Kenothia Mary Ndongo Madam Sara mũndũ gwĩtwo Nancy na kile kugeithĩtie mũno ndageithĩka mũno oh yes mũndũ ndĩna kĩũria no kĩo no Blessed Lucy kũria mbeca iria manyitaga andũ makahũra faini kana marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 oko maturutaga ma area OCS nĩ ndĩrĩgĩraga by the way ndĩbataire ikarengwo itanakinyĩra OCS ndĩrĩgĩraga ikarengwo no nĩ cigagwo ofisi ya OCS no agateithia OCS gũkinya matu-inĩ gĩcunjĩ kĩu gĩagĩtuĩka kĩrathimo mwathani akũbia mũndũ nĩ mwana twendete mũndũ mwĩta mwana witũ Ngai ake marathime na meke maũndũ mega that's good tũrĩ kuo na Jesũ nĩ mwathani amen na nĩ gĩkeno kĩa ngoro citũ na tũgakĩmenya ena rĩciria rĩega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ tũĩ nĩ areka ũndũ mwerũ na noguo twagĩkorwo twakĩrĩkanĩra na andũ a Ngai kũrĩa gĩtengera no tũratungata Jehova na tũmuonete mwĩhokeku mwena witũ mũno twĩ mahoya tukarikia Sunday twahoera grace ĩno ya kũrigithatha ira kũrarĩ power to deliver omothe kũrarĩ strength to deliver rũciũ nĩ that's the liberation to deliver tondũ Biblia yuga thĩinĩ wa Isaia atĩrĩrĩ mũtigakorwo mũrĩ ciana ngĩgu atĩ nĩ ciamenyire njĩra ya kũingĩra no mahinda ma gũciarwo makinya-rĩ itiũĩ njĩra ya kumĩra koguo no ũgĩe kĩoneki kĩage njĩra ya kumĩra ũgĩe passport no ndũkona njĩra ya kuma nja wa bũrũri ukorwo wina kĩoneki na igakũhe idea njega no ndũĩ harĩa ũngĩmĩiga ona ndũĩ harĩa ũngĩmĩigĩrĩra rũciũ rũgo tũgakorwo tũkĩhoera andũ deliverance ya rũciũ gũtirĩ deliverance tondũ mũtumia akĩgĩa mwana no kũdeliver na nĩ deliverance na nĩ kĩoneki kĩu ũragweta ũhoro wakĩo nĩ ta ndege yagĩte hakũmba oh my goodness na nĩ ũgwati mũno tondũ gĩkorwo gĩgĩkuo that is it so Ngai witũ agakorwo mwĩhokeku na ndendo tũhingũrĩre kiugo kĩa Ngai ndungata ya Ngai no ũkorirwo uma na ũndũ ũngĩ ndũwe nĩwe twatigana nĩ gũkĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ no ũkorirwo mwana waku hihi niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ no kũhe mũndũ ũtũmĩte ngeithi he mũndũ ũrenda ũhare he mũndũ gũtũmĩte ndĩmwamũkĩre ngeithi no kũgeithio no Blessed Lucy kũrĩa ũtũmĩte ngeithi kana mbara-rĩ kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ twamũhenirie no igua nĩ twamũhe nĩ tũgathiĩ station orasti year but 3 station kũrugagwo wakĩngorie nginyua cũrũ kĩrĩa station haha haitũ-rĩ gatong'ora-rĩ nĩ kamakis kamakis borithi no cio rĩarĩ kabatũri tũgakĩria nyama hatũkĩarangagia rĩu ũraũrĩ aukĩrĩre ciarĩ madira na Nigerians ndandũ meka vitu kora sa ndĩrathire kũ borithi ndakora manyitĩte Eritrea andũ kuma Eritrea andũ ta 30 atumia 30 airĩtu 30 na mena twana no ndionire mũthuri ono mwe rĩu nĩguo ndendaga harĩ na athuri rĩ rĩu ndamoragia rĩu aya-rĩ no andũ a Eritrea nĩ atugani marehagĩrwo irio kũu so tũtikĩrĩ megũkũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wow that's good ngwenda tũrore kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa 1 Samuel 17 kũrutia mũhari wa mbere
nigetha andu angi tugie no tabuku wa kuguokerwo maundu maigana ona nigetha kugie na njira thiini wa miturire yitu tuthomere kiugo kiu thiini wa ritwa ria Jesu. Samueli wa mbere muhari wa 17 chapter 17 no twambirie muhari wa 1. Samueli wa mbere chapter number 17 chapter number 17 verse 1. Basi nduze takabio to kumirira uteharirie kuria ko no afungo tungekora ikaraga we igwita tondu haide twakio twikora we State House ko jari kwa nyingira station ari gane ro tona rie wakora tari ko athite State House na rere Afilisti ni monganirie mboto ciao cia bara na magicokaniriria kou soko thiini wa Juda makiamba hema ciao Efesi-Damimu gatagati ga Soko na Azeka. Saũlũ na andu a Isiraeli makiungana makiamba hema ciao kianda-ini kia Ela makihaririria uria mekurwa na Afilisti. Afilisti magikara kirima-ini kimwe na andu a Isiraeli magikara kiria kingi hagakigia kianda gatagati kao. Njamba imwe yatagwo Goliathu uria woimite gathu kana gathu akiumira hau kambi-ini ya Afilisti nake ari na uraihu wa makiria ma futi 9. Ekirite ngubia ya gicango mutwe nake humba nguo ya bara ya gicango iri na urito wa shekeli 5,000. Eohete indo cia kugitira muthimo wake muthimo cia gicango na gacuria kiberethi gia gicango gatagati ga kiande kana gatagati ga ciande ciake. Muti wa itimo riake waigana gata muti wa mutumi ngora na kio kigera kia mutwe wario kiari na urito wa shekeli 600 nake mukui wa ngo yake akamuthie mbere. Goliathu akirugama akianirira kuri itungati cia Isiraeli akiuga atiriri niki gitumite muke mwiyare mihari ya bara githenie ndikiri Mufilisti na inyue githe mutikiri ndungata cia Saũlũ thurai mundu umwe mureke ikuruke oke kuri nie angihota kurwa na nie na njurage ri ithwe tugutwika ndungata cianyu no ndamuhota kana no ndamutoria na ndimurage ri inyue mugutwika ndungata citu na mututungatagire. Ningi Mufilisti ucio kiuga atiriri umuthe ni ndogita itungati cia Isiraeli hei mundu turwe nake. Riria maiguire ciugo cia Mufilisti ucio Saũlũ na andu othe a Isiraeli makimaka magetigira muno. Na riri Daudi ari muru wa Mwefiratha wetagwo Jesi waimite Bethlehemu ya Juda. Amen. Jesi ari na ariu anana na matuko-ini ma Saũlũ ari mundu mukuru agatindikanga miaka. Ariu atatu wa Jesi aria akuru ni mathiete na Saũlũ bara-ini. Wa mbere etagwo Eliabu na wa keri Abinadamu na wa gatatu Shama. Daudi niwe wari munini wao. Acio atatu akuru ni mamurumireire kana ni marumireire Saũlũ. No Daudi agathia gwe Saũlũ na agacoka nigua akarithie ng'ondu cia ithe kuu Bethlehemu. Ihinda ria matuko 40 Mufilisti ucio nioimagira o rucini na hwaini akarugama akeyonithania hario. Na riri Jesi akira muriu Daudi atiriri oya eba oya haifa ino ya ngano hehie na migate ino 10 ni undu wa ariu a nyukwa uhiuhe ucitware kuu kambi-ini nacio cienyu ici 10 cia ngorono ucitware kuri munene wa gikundi kiao ukirore uria ariu a nyukwa matarie ujokerie uhoro wao wa kunyumireria. Na riri mari hamwe na Saũlũ na andu othe a Isiraeli kianda-ini kia Ela makirwa na Afilisti kwaroka gukiari Daudi agitiga mburi ire na muriithi akioya mirigo
akiumagara agithie ta uria Jesia mwathiriirie na kiagikinya kambi-ini o riria mboto cia ita cioimagaraga ikang'ethanire ire na mbugĩrĩrio ya mbara andũ Israeli na Afilisti maharagĩria ita ciao igaikara ing'ethanĩire nake Daudi agĩtiga indo iria akuĩte harĩ mũndũ ũrĩa wamenyagĩrĩra indo agĩteng'era harĩ ikundi icio cia mbara ciarĩ na akĩgeithia ariũ a nyina rĩrĩa aragia nao Goliath njamba ĩyo ya Afilisti kuma Gathu ĩkiumĩra gĩkundi-inĩ kĩayo ĩkĩanagĩrĩra ciugo cia kũmogita o ta ũrĩa yamenyerete nake Daudi akĩigua rĩrĩa andũ a Isiraeli monire mũndũ ũcio othe makĩmũrĩra marĩ na guoya mũnene na rĩrĩ andũ a Isiraeli moranagia atĩrĩrĩ nĩ mũkuona ũrĩa mũndũ ũyũ ikaraga akiumagĩra oimagĩra nĩgetha ogite Isiraeli muthamaki nĩ ekũheana ũtonga mũingĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmũraga nĩ egũcoka he mũndũ ũcio mũritũ mũndũ ũcio mũirĩtu wake amũhikie nayo nyũmba ya ithe ndĩgũcoka kũrĩha igoti thĩinĩ wa Isiraeli Daudi akĩũria andũ arĩa marũngi hakuhĩ nake atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa ũkũraga Mũfilisti ũyũ na ehererie Isiraeli thoni cia gwĩkwo atĩa Mũfilisti ũyũ ũtarĩ mũru nake nũ atĩ nĩguo ogite ita cia Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo nao magĩcokerera ũhoro ũcio maragia makĩmwĩra atĩrĩrĩ ũguo nĩguo gũgwĩkwo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũmũraga hĩndĩ ya Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ĩkĩrũke ndio tũthomere kĩa mũico yeah nake Eliabu hĩndĩ ĩrĩa Eliabu mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ amũiguire akĩaria na andũ acio rĩ agĩcinwo nĩ marakara nĩ ũndũ wake akĩmũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũikũrũke gũkũ na nũ ũratigĩire ng'ondu icio itarĩ nyingĩ kũu werũ-inĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũrĩ mwĩtĩi na ũrĩa ngoro yaku ĩrĩ maramari ũikũrũkĩte gũkũ no ũndũ wa kwĩrorera mbara Daudi akiuga atĩrĩrĩ kaĩ ndagĩka atĩa anga ndiagĩrĩirwo nĩ kwaria nake agĩcoka akĩhũgũkĩra mũndũ ũngĩ akĩmwarĩria ũhoro ũcio na andũ makĩmũcokeria ũhoro o ta mbere amen tũkinyerio hau nĩma eka tatigeria gajau nĩguo kwĩragwo na tukerio horo wa kuga ati ohotani thĩinĩ wa magego-inĩ mathu kana kuma kanua-inĩ gathu kana magego-inĩ mathu Frauthi ndenda kwariria ngoro cia andũ aya makinyĩte handũ makorwo nĩ hinya magate kĩrĩgĩrĩro magate mwĩhoko na rũgano rũu watuthomera rwega mũno watuthomera rũgano rwa mbari ya Isiraeli na mbari ya Isiraeli matongoretio nĩ mũthamaki wĩtagwo Saul na magĩkorwo me mũkũri-inĩ wa Gera 40 days and 40 nights na hĩndĩ ĩyo Goliath akaumĩra akamacinũra akamanyũrũria na Ngai wao akamanyũrũria ũrĩa mahana na akamanyũrũria na ũrĩa matariĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wao nginya hĩndĩ ĩyo gwakinyire Daudi akĩrwo nĩ ithe oya irio ici na woe ngoro ĩno ũtwarĩre ariũ a thoguo hamwe na anene a mbũtũ cia ita tondũ ndiũĩ nĩ maũndũ marĩkũ mahanĩkĩire nake ithe ndamenyaga marĩ kanua-inĩ gathu na hĩndĩ ĩyo akinyira hau Biblia yuga atĩ Daudi akinya akiona mũndũ umĩra mũraihu mũno ũretwo Goliath na akĩnyũrũria mbari ya Isiraeli na rĩrĩa anyũrũririe mbari ya Isiraeli rĩ Daudi nĩ akinyire nĩ gũteng'erire kana toka thĩinĩ wa context Daudi akĩũria nĩkĩ gĩatũma mũthamaki ehithe nĩkĩ gĩatũma andũ aya angĩ othe maingĩre kwĩhitha na hatirĩ no mũndũ mawatigwo arũgamĩte mwena ũrĩa akĩroria nĩ Goliath augaga anengerwo mũndũ ũmwe nĩgetha amohota rĩ Afilisti matuĩke ngombo ciao no ahota Isiraeli rĩ Aisiraeli makorwo me ngombo Biblia kauga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Daudi athire kũũria ũguo rĩ mũrũ wa nyina Eliabu akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩ tũkũĩ rĩu ndĩrenda gũkuonia barũthi atĩ twarĩria mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ ga thũ tondũ thũ ikoragwo ci mĩthemba ĩna nĩ kũrĩ thũ we mwenyewe no ũkorwo wĩ thũ ya mũtũrĩre waku ũgakorwo ũciarĩirwo kũndũ gũtarĩ kĩoneki ndwathomire na menya mũndũ tarĩu rĩ ndonire mũthuri he mũhunjia ũmwe ũremenire mũno mũno mũhunjia ũcio etire mũratawe oke mũinterpretere etete athũngũ gwake kanitha-inĩ rĩu ũyũ nĩ ũrainterpretere mũthũngũ
Muthungu akiuga atiriri, and I'll make sure in this church I'll give your pastor an appointment to come to America. Na kaya interpret akiuga atiriri, gwatuika tondu pastor wanyu ti muthomu, na igatiga muthungu gwatuika pastor wanyu ti muthomu, niene ninguthi kwakirisha kanini thini wa itura ria America na githomo gigithira, na akiwekera muthungu ningusaina maratathi nigetha muthuri uyu oke, no ne maritwa makiandikire na kidana document ciothe na kila kindu na everything. So Mũhunjia ni akinyira handu akemena thini wa muturire wake. Riu ndenda kwariria andu makinyite handu ta Daudi, tondu Daudi we nĩirio atwarĩte baruthi. Daudi we ndari kundu athiaga mbara-inĩ, ndari kundu athiaga ũkũrũa mbara, no nĩ akinya akora aria nyina me ũgwati-inĩ, nake ekora ũgwati-inĩ wa mũndũ gwĩtwo kĩ Goliath. Na mbari ya Israeli nĩo me mbara-inĩ, koguo mũndũ ũyũ akinya gũkũ rĩ, mbara ĩkĩgarũrũka ya aria nyina, handu marũe na Goliath rĩ, makĩambia kũrũa na mũrũ wa nyina. Na riria mambiri kurwa na mũrũ wa nyina ri, mundu etagwo Daudi agikorwo na kĩeha, agikorwo na ihoru, akiuria mũrũ wa nyina atiriri, ni ũhoro ũrĩkũ ndĩ naguo nawe, tondu ni ngũmũreheire irio, no ndarehe irio ri, mbara ya ngarũrũka. Mwathani Ngai agoce. Thiĩ kana baruthi nĩ ũrĩ wathi gũteithia mũndũ, watwara ũteithio mbara ĩkagarũrũka na kũrĩ ũrĩ. Na hau nĩho Daudi ekorire. Macio nĩmo tũreta magego ma thũ, tondu nĩguo Daudi nĩguo ekora ekorire. We ndabangite mbara toria Saũlũ mabangite mbara. Mundu wa Ngai uyu athiete guteithania, mundu wa Ngai ni wira arutaga, mundu wa Ngai ni guteithia teithagia andu ao, ni guteithia teithagia mũrũ wa nyina, no agiteithia mũrũ wa nyina mbara ĩkĩgarũrũka, handu mũrũ wa nyina arũe na Goliath agikorwo ethu he mbari ya. Na nĩho ndenda kwarĩria mũndũ ũyũ wa Ngai ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũkinyĩte handu na he handu gakinya ukemena, baruthi gutie handu mundu emenagira, to gukora andu aria wateithagia ni makugarũrũka. Na wewe victim tondu ndanaigua ni urakana ha, ni urateithia na ha, garũrũkangĩtwo ni ureko no, ndina experience ya kugarũrũkwo, wena experience ya magego mathu, ungiuga magego-inĩ mathu, tondu menye ngoma ni akona kindu gitagwo supportive document thiini wa muturire waku. So he kindu ngoma harũgamia muturire-inĩ wa mundu, na ndio ndenda kwarĩria mũndũ ũyũ tungata ũkĩmũgarũrũka, kĩhiko gĩkĩmũgarũrũka baruthi, akiuma Ngavu, akiuma Kenya agĩthiĩ Ngavu, mũtũrĩre ũkĩmũgarũrũka, agĩteithia aria nyina makĩmũgarũrũka. Ndĩkaga nĩ ũrĩ wateithia sister yaku kana brother yaku ena kana, ũkagũra mũgate, ũkahũrwo thimũ, tigana mũgate ũratũheire tũtirarĩagwo nĩ nda. No mĩrũ kĩgenyo kĩrĩa gĩoka nĩ ruo rũgũkoraga, tondu ndũngĩhota kwĩruta baruthi, tondu we nĩ ũragũrire mũgate, we nĩ ũragũrire iria, na gũtarĩtwo rĩ andũ matirarĩagwo nĩ nda. Ũtanatongoria mahoya kũu rĩ, ciana itirahiũhaga mwĩrĩ. Ũtanaingĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio rĩ, maũndũ maya matirarĩho. Hau nĩho Daudi ekorire, na ndĩrenda kwarĩria Daudi wa ũmũthĩ, tondu nĩndamenya kwĩ mũndũ ndĩrarĩria na ngoro yake ĩthĩ, akinyĩte mũthia, agakinya mũico, tondu maundu maria ekaga ri ni kumugarũrũka mamũgarũrũkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Daudi akĩgarũrũkwo nĩ aria nyina, akĩgarũrũkwo nĩ Saũlũ, akĩgarũrũkwo nĩ Goliath, agĩkora magego-inĩ maruo, agĩkora magego-inĩ maruo. Thũ ya mbere baruthi kana kanua-inĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo kũnyũrũrio. Na angĩkũhe kĩndũ mũndũ wa Ngai, mbara wagĩrĩire kũrũa mũtũrĩre waku, baruthi ndũkanende kũnyũrũrio. Angĩkũhe mahoya wagĩrĩire kũhoya thĩno ya Ngai, angĩkũhe kĩndũ wagĩrĩire ndũkehingio gĩa ngari. Mwathani Ngai agoce. Kaba wĩhinge wehererie roho wa kĩnyũrũ. Ira nderire andũ gwitũ kanitha ngĩmahunjĩria kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, ndĩamahunjĩria ũhoro wa power to deliver. Baruthi nĩ ũĩ biũ power ya mũndũ wothe nĩkĩ ũngĩũrio, tondũ nĩ ngũragia ciũria nditũ sometime. Power ya mũndũ wothe nĩkĩ andũ methaga power nĩguo? Na nĩgetha ũgĩe na power nĩkĩ mũndũ agĩaga nakĩo? Nĩkĩ angĩgĩa andũ mauge mũndũ ena power? Mbeca, thank you. Ndungata Ngai, kataba tũrũgamĩre hau. Mbeca nĩcio citũmaga mũndũ aigue. Kĩrĩa gĩtũmaga politician marũe mbara ciothe, kaba mũndũ ahakane kana orage mũndũ. Ndakorwo na position ĩno, nĩamenya position ĩno ndaikarĩra rĩ,
Akirio kwetwo ni brother Raila. Kuria tukogotie mundu turahagura. Mathani ngai. Fasta. Tukari indo twakora na power ya kwira mundu ikara hau onokeria indo ciene. Na andu ndenda kwira andu a Ngai. Mundu wa Ngai ndera andu agwitu kanitha ira atiriri. Faruthi kwi muhunjia we gicagi. We na power gukira Dr. Garoya. We na power kehuthire Reverend Kevin. Ocio ndangira akarange muhuthira. Na power nginya gukira Reverend Kevin. No muhunjia cio ri. Gweta watana ukurarugama MCA Kinyona Kinyona marigo-ine akirimira marigo tondu ndari na exposure kana shiringi ngimurugamia Nairobi ndiga no anyita awa shiringi ati mundu atari na shiringi ndari na power we na ni uganda ndata Nairobi muno no ni tondu atari shiringi ni tondu atari na nduru na ni honde hoyagira andu muthenya wa ira na ri koro no guciarike otonga moko-ine maitu twage kunyururio ni thu tondu Faruthi tutinyororagio ni tondu wa kindu kingi tunyororagio ni tondu wa wagi thiini wa miturire itu angikuhe kindu kingiheria mundu giconoko-ini ni riria mutungatiri akaga kwirigirira sadaka ya kanitha ni riria mutungatiri atakare kindu mushirika acoke amuinire rucio so hane onde akwira Daudi we ari desperate ndari kindu angetirwo na kindu na ndikio muru wa nyina aramwira atiriri ati utigire ng'ondu ciawa tugondu turia tunini kwa jara rugithania na tugondu tunini nginya kimwana giki nikirona atiriri ndangihota kurithia runene no reithirie tugondu twaithe Mafaruthi angikohe kindu agirire kuhoya maninga ya kurute magego-ini ma giconoko ma kunyururio tondu kunyururio ni kuo kureha giconoko na angikohe kindu kigetumite andu maiye angikohe kindu gitumite Faruthi mundu ahike kuria atarenda kuhika angikohe mundu urahikira mundu wa bangi urashia mera bua githi kuria arathie tane kwenda tatane kweheria kinyururi mwathani ngai agoco lugate ni kweherera kinyururi Faruthi ti kindu kingi andu agitumaga magere ruo-ini magere maithori-ini magere kieha-ini makogome magego-ini ma kindu gitagwo kunyururio Faruthi gutire kindu kiruo ta mundu agikunyururia na wonje waku kana wathe waku kana wagi waku kana uria arakuona thiini wa muturire waku andu ingi mengabu tha ici matiathire tondu ni mendaga mathire ni tondu wa kinyururi kia aciari mathire ni tondu wa kinyururi kia andu ao mathire ni tondu wa kinyururi gia kanitha mathire ni tondu wa kinyururi kiria kia makorire na kiria gitumaga mundu athukume ngabu oke guku Kenya aikare mieri 3 acoke ni akiurira kinyururi ti kwenda nda gucoka ngabu ona ndu ngienda guikara Faruthi na Mwarabu we urathire kwa Mwarabu arakuhe ngima na kiria na ndare na ti wira urathiite gwetha we Faruthi wauma guku we rira ndege wathi kwa Mwarabu ri akuhe ngima na ndare na kiu ni mwari wa ithe witu ni aumire guku agitiga mwana ndathire gwetha tondu ni endaga athire akienda kweheria Faruthi kindu gitagwo kunyararo na ngikuhe magego twagirire kwira Ngai na ndoka gukoera mweri wa kenda ma Ngai akurute thiini wa magego ma kunyararwo Faruthi wajoro ko nduri kindu na sisa waku uri arasibonia na kindu ona waiduka gicagi mutumia akwera gwatiriri athambia andu moko a Nairobi na mumira na Nairobi arekio nderi ahunjia gwitu kanitha ingigakora mushirika wa gwitu kanitha kana muhunjia gwitu kanitha akimiria mara gicagi onoko akunjitete ngahoera kwao ngwamba kumwita na hau kando mwathani ngiyaga kumwithia muno tondu Faruthi angikohe kindu mundu angiyagirire kurega ni kunyururio muturire wa muini wa rwimbo araugire ndaugire ndikaria thithino ene nigetha njigire ciana ciakwa muthithu atu na ingikaga kumatigira kindu ni ngamatiga moko-ini ma Ngai Faruthi angikohe kindu kimutuma mundu aiye ndio tiaici ndatetera ni ndona ni wandona na njira ingi no mundu akiyanire getha riri eherie giconoko thiini wa muturire wake eherie kindu gitagwo kinyururi kwiragwo mwanake wa Ng'ania ni athomire no ndangihera nginya ngui Ngai Ng'ania ni akiriona na hau niho Daudi ekorire we ndari na thina no ni iria twarire ciana ciake agikora ni brother ciake ni matuika thu o hau no Saulu agarurukire agituika thu ni wenda kumuraga na itimu o hau no Goliath agarurukire agituika thu ndikana murato wakwa murato wa Mwathani wanathi gwika undu ona gutungata kanitha
Ukero urenda kugwithia pastor na ninge ya gocio ukarigwo mundu ina miaka 40 ri mundu ina miaka 75 ri no hindi ngumugwithia ni ndathi gutungata baruthi ni ndi no ndungi ndoka gutungata ndoka njike wendi wa Ngai no ni kwero ni ngugwithia muthuri wa miaka 70 ni ndero ni ndarehe ngoma kigongona-ini ni ndero ni ndomaga kanitha uyu ndugakure ni ndero ni thina wothe ni ndanengerwo ndie kana taru rimwe ni njigwagira nginya andu aria marutaga wira wa secretary toy we ha mucere ucio rohetio thie Mathari Ngai agocio riu hande ndakwira atiri wathi guteithia mundu ruo rukiingira na hande ndakwira Ngai arokwehereria baruthi kindu gitagwo kunyararo angikuhe kindu gitumaga baruthi we uthukumio tukara muthenya ndukanyararwo ni andu angikuhe kindu gitumaga wage otoro tukura muthenya nigetha kinyururi na Ngai arokwehereria kinyururi hana kire gitumaga ri tukuna muthenya ne kinyururi na kire giatumire hana aume magego-ini ma Penina ne kindu gitagwo the power decision making no nginya make decision baruthi uge ndie ndigukwira haha na ndiguthirira haha na ndiguikara hema-ini cia kunyararwo ringi ndiguikara hema-ini cia kunyururio ringi thiini wa muturire wako tondu andu ingi kiria mekire maingirire hema-ini ya kunyururio makiingira hema-ini ya kunyararika na magitikira manitwarega kuingira otakoro ya ndoma thiini wa ritwa ria Jesu murata wakwa murata wa Mwathani ugakuma umuthi ne ndarega kunyururio ne ndarega roho wa kumeneka ona ciana ciaku ndukanareke imeneka thiini wa ritwa ria Jesu amen namya he mundu atigire ciana gukora ona thimu wahurirwo wirago ni ciunie benjo na wa sister yako unire benjo kinyururi gia kwambia Kenya gigutigagira ngafu ni kuri andu menja wa bururi buruthi wangi kwa kindu kiruo ni muiritu ne miaka ne aringa arora ugwa kona miaka 35 ne yakinya ne ndari mundu yakinya 37 yabagia kuhura red flag kinya 40 akabi kurio Dithemba ne yakinya ona ingi matienda kuinuka Dithemba ni undu wa roho wa kinyururi na kunyararo unyararagwo kwaja urokorwo atiriri aria nini anyu ne ahiku no mie wa mbere ndungihikia ino mia he undu orongegeri kwikira kirato ndungihikia na ndungiumira faroki ugatire I'm desperate need of a family ni andu ingi makome desperate no kiria gitumaga ndakere nginya mundu ucio ri ni guthura kindu gitagwo gwika atia kuhuthio na kunyararo na hano ndakwira mundu wa Ngai wire Ngai Daudi akinyururio ni aria nyina akiurio utigire tugondu turia tuithe wanyu nao na ni njui kuria andu ndirariria mieri 9 ni hathira na kiria gikumite thutha ni kinyururi Ngai arokwehereri kinyururi kiu wathi kwi muthuri ni kinyururi wathi gwi ciana ni kinyururi wathi kuri urutaga wira ma ni kinyururi githeri ndakuhoera umuthi ma Ngai akwehereri kinyururi thiini wa ritwa ria Jesu angikuhe kindu giatwarire hana thiini wa nyumba ya Ngai akirara kesha kihoya ma ni kinyururi kia Penina Ngai arokwehereria kinyururi kia Penina umuthi thiini wa ritwa ria Jesu na baruthi reke ngwire kinyururi kieheragio ni kirathimo getire formula ingi baruthi reke njire mundu wa Ngai kinyururi gitieheragio ona ndungioya njogoma tatareke ko he example umenya kinyururi ri getire formula ingi hindi mwe he gaida inako kario kanini riu ndaingira na handu ri na handu ndaingira nako suje no ginya ngia gubobanirie na mkona nani hapo muthenya ungiri I think it was back in 2022 nengerwo ngari ni mundu wiho nengera ngari ne nanene ngingira ri ndioririo kiuria asha ona ngiuma ri ndioririo hau no nderi wera gwati mundu wi ngari ne ndai mahithia maingi ndai kwahititie njira ndai kwate kumenya kuri arathie Fruthi ndi ya uhuru wandirikana testimony kangi rarikana ndio twetirwo hunjia kura State House hindu twetirwo hunjia kuria ri twakinya kura State House ri no ni ndathire na ka premium ngimani na ngari cia ruhia twakinya haria State House kuingira ri ngirwo wewe undu ikagari hapa Yesu karana ndia tikana ngari yo yona na giathine kanete guthiaga ndio undu ikaga nakono ena no indinyiria iguru tigo ni ndatongoragia mahoya wambe uririkane uguo ni ndatongoragia mahoya
Na rudi ya watiri, ondo hii takataka kwa jagata wa takataka. Nani ameingiza hii takataka hapa? Ondo hii takataka hapa. Riu ngikira angithi kumera neni. O hindi ungiona mujesi okete atengerete. Nani anaitwa Garoia? Garoia naitwa. Riu ona haria ndatigire ndaikiria muthigari sabi. Akeri. Riu ngitengera no mya ndu andu twatiga thimu ndungikingire na thimu kuu. So ndaigira hari. Twarikia kuhoithia ni ndahoithirie na ruo ruingi muno. Ndahoithia ni twakikeithirio na tugikena muno na maundu ndia ndaria horo wa hindi ya uhuru. Riu ri o muhunjia othe ni arenda kungeithia. Niwe gogakira ribae. Ti hindi no ni gutheria ritwa. Riu ni hindi ya uhuru. Hindi ya president Uhuru. Riu ri ni kwareka igongona riothe. Na ni gwakena. Ai andu mayuka. Hey man of God, where are you coming from? Your voice is awesome. Your prayer was so sweet. Hege kemera, thank you. Riu ndenda kurigia hii. Matikone ngima na kamutangara gakwa. Tando yari no twetaga nyoka yo yari KBZ nginya namba plate ina Kinyururi. Riu ri andu othe ri Bishop Muriithi agukakiria man of God, you preach very well. Thank you for your word. Thank you for the quote that you quoted there. Why are you going later? We can go somewhere. We talk. Riu nderaga andu othe thii ni ndenda kuona munene guko ndaika cigana onake mundu akaja na ni ndenda kumuona. Riu ngona ningire ndeyoha. Ndahena ni state house mundu wa Ngai. Nigetha andu mathii. Riu ndaika mwisho ri. Ndathire ngiruga na mujesi ungi hau. Ora ngimuhe 200 ndie ndakomuhe. Ngimuhe 1000. Nigetha twarangi nake andu maume. Nigetha njomore kanyamu karia gakwa tondu gatetwo haria kona ithi. Riu mauma hari nigo ndaumire haria. Gakiuma haria nja nao Jesu yo yange matinera yange. Riu mauri aka kametoka wapi? Aka kametoka. Wewe simama. Riu ri mundu ungi no akorire ndugamiti au niguo augire ati uyu ndiye alikuwa ametufungulia maombi. Roho wa Kinyururi ndakwira Kinyururi kiharagio ni kirathimo. Hane ndenda kwira mundu wa Ngai urabatara o kirathimo kimwe tu. Acio makonyororagia. Acio monaga nduri kiene. Acio monaga nduri rucio rwaku. Acio monaga nduri mbere kana thutha. Ojoro korwo we handu igitwo wabici-ini na okorwo nduri muthuri kana okorwo nduri mutumia kana okorwo mwiritu na twana tutu na twana ni tukaga hau. Urumagwo na munio wekagwo ni aremirwo ni muthuri riu ni ithu agoka gutuikarira ha Kinyururi hau no hana akinyire akira Ngai I'm tired na Kinyururi kia Penina. Faruthi Kinyururi getieheragio na njuguma na getieheragio ni arata. Kefataraga kirathimo thiini wa muturire waku. You need just a miracle. Na kiu nikio Daudi oririe. Daudi oririe kiuria kimwe. Muthamaki arauga atia? Ngai arauga atia iguru riakwa? Tondu wagiriire kuga ni ndarega koigwo ri andu maugaga Faruthi. Andu aria makuonaga ukiruta wira bahasha. Ami andu matiwe wambiriirie Bahasha FM. Na yo fika ngoma post iri hau. Ni ukoma post ina dina kono umuthi ndatina de busy. Kau ako nduonete ri. Ndikonete. Hindi yo ndacunitwo ni ini. Ngwegete kule Facebook. No ngwekere andu akwa YouTube retaro ni megukona. Ndaumite kiama kio twathiaga Githweri. Oh my God. Nari malenga. Wale malenga wa bobo. No tiari ona kitondu ona bekete mubuto munene kugira. No ndoguaga hindio sawa. Inde thiini no tondie na choice ri. No riu uri ndahanaga ri. Ungisema ni nani ona to nginya otinde ukingeithia. Tondu nukurigwo okirigiko ingioyo oki. Na ndahana okurio raji. Ngai witu. Ngai witu aroiguana. Sorry. Oh my Ngai. Sorry. Wakiri mundu muraihu muno. Wewe na utakire mundu wewe wari ngoria tho wake ria wakinyona. Riu thina ni ngoria tho muceke. Ngai. Ana mvuana kiete wewe mundu na kugira. Indo imwe igaga cia riri. Na riko mwiroreri gitu ni arora mbica iyo. Riu ndio tai. Oi Ngai wakwa. Oi bwana. Ndio ndio hauko. Ngai no mwehoke ku. Riu ndwa taina ni turakwa gitio. Ndio waga tai ya gwitetera. At least tai yaria on your behalf. Ni kuona ni tawe na kindu. Ngai mother. Mother ni twarega kwihanania. Ndio Jesu.
So baruthi ndenda kwariria andu aya mundu arabatara kirathimo kia Ngai. Sure. Na ndakuhoera kirathimo kia Ngai muthenya wa umuthi. Wamukira kirathimo mundu wa Ngai nikigiaga na maciaro tondu menye Daudi arikia kunyururio ni andu anyina agithi kumenererio ni Goliath nginya Goliath amwirire atiri kai ndi ngui nigetha ungore na ruthanju kai ndi ngui ungore na ruthanju na ngikuhe kindu gikarire thu cikarire andu a Ngai ni kumeneka na kunyararika. Undu wa gatatu ni kindu gitagwo thina baruthi. Thina angikorwo he kindu kianatoria andu kombo-ini ni thina baruthi. Ona we wirore haha ona wina ta Yohana kimenyithia gia thina na tigukorwo kwa sana muru muno to ni eko gateke tukatwa tuthiururi idagura kamwa 25 ndakagayanagia matatu nigetha supper, breakfast, lunch na supper ndahana ndomite ngoma biu tondu ni giaticiria njuge ndirio ri gwikwo ati gutiu ndu muciari angekire ni wenda guthoma ya Ngai aratwehereria thina baruthi. Ngijirike Bishop Ben ni akiuga atiriri Ngai ni akumaga thina akeheria kinyararo. Bishop Ben kaindo ire ike ciothe Ngai arokuhereria thina. Ngai arokuhereria twire Bishop Ben ko yo revelation no akia kinya rwimbo ru ri ti uri ari muikaru wega ari mwe ari muhanyiriru ari muhanyiriru no araruina ri rukigenda muoyo rukibwikira muoyo thiini wake ngiaciria thina ni umumete Reba mundu wa Ngai arokuhereria thina angikuhe magego mangi Ngai agirire gukurutira baruthi thina utumaga mundu atuike ngombo thina utura mundu atuike giconoko thina utumaga mundu emene na enyarare ona tamenetu tondu ono ungeo warie mbere andu uga andu ngehota rwario kai baruthi utaturite thutha wa kamera ona kamego guthikiriria kai utaturite thutha wa kamera tondu mugambo wi muhe Ngai no mundu uri uraumira hau mathina maria namo na mubuto nginya arageria kuhera suspender ni muraihu na thina kuraihu gukira na gukurugongo andu a Ngai angikuhe kindu magago mangi Ngai agerire gukurutira ni thina baruthi korwo ndungata cia Ngai ni irio hoti Kenya itingigera giconoko kiria igeragira ahunjia ndario ro pastors ni thina utumaga pastor makinye to that point ni thina utumaga nginya ahunjia angi matue magarure kihunjio eke baruthi twarie ma ukaigwa muhunjia ugaru guku ri ciana ni ikurarira hakira ogwa kona guku mwakuruta Ngai no akoburaga thina ni muru thina ni muru thina baruthi angikohe kindu Ngai agirire guturathima nakio na agirire kurathima na andu aya ni indo mateithia ciari yao mamehererie giconoko mamehererie thina thiini wa muturire wao angikohe kindu gikarire Daudi ni thina tondu menye Daudi ndari kindu aturaga arĩithagia ng'ondu cia ithe na ndikio erwa atware irio akinya kuria muru wa nyina aga kindu angioererwo hero boro ini turu mona tore witu na witagwo Mambona ni aranjereire uraugite atiriri ati andu anyu no mage gugwitira iruga tondu gutire kindu gi mangioyo gutire kindu ngioererwo ungioyo andu magetana iruga andu magetana ndikana no wetu ukona andu othe nimetwo no yo tanetwo na mamu wanyu ukoria mamu kayutana thigwa tata wang'ania kayutana thigwa tata no ngari agamwira ona matinanjeta no njiguire nyina wang'ania uyu wa rugongo agitona ni njiguire ni kwa aikuruka tondu eto tandu ena ngari eto tandu ena kindu muhuko na giki nikio kirehete kiconoko nyumba-ini yake baruthi korwo kanitha wa Ngai nduri na thina ndungiri na giconoko giki wina kio mbere ya andu ona mbere ya mabururi no tondu thina mana thina andu a Ngai arotwehereria he mundu twakorire na baruthi kuria Marindi kori Marindi atwirire uyu no ikamwire tucio nginya uria andikirwo handu wira no hatharataraga nginya gikira gikwirira mundu wa Ngai maciaritwo ndikarugire maciaritwo na muru wa nyina tu amuririkana mandu mucio awotige he watu koretwo imite kata tigo yo hari no ngewokire tukimuhoera riu uyu turahoera ri uyu na niwe ndaiguagira wari na 40 tondu gwakinyire handu ti kwendi wake kwandikwo kirabu oh yes ni thina wa mutwarire andikwo kirabu na tondu ndamenyerete kwendia kirabu ri no hathareka atia athie no hatharathia to he mbeca mundu neagwo nicio utirindaga nacio ri nicio turindaga nacio
uthaka wa muiritu ucio na wega wa muiritu ucio wothe watuikire useless thiini wa ba na kuomba gukirituha akiona wega no hikirio ni Mugiriama no amya Giriama wira uria mathia akaruta kuria ara bibi mimi naenda kazi mimi kwangu mimi naenda kazi za na thia utuika tuika ki athia gwetera atumia yakorwa thungu kalite ndigire metagwo bari ndari goku no wikaretwa akau na ni ondakwira Ngai arokwehereria thina you must triumph ndoka gukwira umuthi thu ciako itigo guthekerera richo Mwini wana baraugire era itho ciako itika generere riki tondu ndagwa ni njui no ndiriukira ona riria ndi nduma-ini ma Ngai no akatwika utheri wako na baruthi wi wira ucio tondu nie ni ngui ni tuya umita tunakujua Ame ndio tupisha twaku hinyerekete muno tukimenyana undu waheaga lifti ukajiga tauni tika leo nhogo na tukinya umuthi nthiaga tukora kuria ku photos-ini gakurora gakuigwira tha nginya muthenya mo kenjuria atiriri niki gituma ndungatiri ihunjagia the true gospel ihinyirike igena mathina maingi ihinyirike maundu mothe na andu aria marahunjia marenda ri no gutherema no rikano kinjuria kiu no gutherema ngikwira kiugo kiu no thiri maitho-ini ma Ngai na no ndera mundu wa Ngai witu arokwehereri thina baruthi ni gutwika house boy guku Nairobi ndatwikire ha nona ha KCC eno Kagundo Road no ndarutagirwo nguo cia atumia hore mutumia akandehera nguo ciake cia thiini na ciire tu akaigana na ile tu maraire kirafu ndahura yokaga iroheaga gatagate ka maguru nderagwo ni ndacina ati ni gwekirite sorry atwe mitambo-ini ndikiriganirwo na nduranjira thina ndarire thina baruthi ndahingagirwo nyumba rucine makauma thinacara maricoka nyumba thaa igiri magikinya marenda tuingirani nao ndatindaga nja thaa igiri nyingire njigirire maĩ ma ngima thondeke managu thambi indo hure nguo ndahuraga nguo the whole night na thambi nyumba na hindu ni maranyima irio ndambiri kuria mikoro amenya ni ndiaria mikoro ambiri gwikiraga thaburia omo ya mikoro tondu amenya ndiaria mikoro na omo na hindi marikia kuria thambi nyumba ciothe maitanga irio kuu na ki matigari matigane mate thina ti mwega baruthi na nikiona angiteithia andu aria matari na hoti nginya ukanjira ndwarika ya ndwajikaririo kinje pastor ugutura urekagiria ukebanga ri wanajikaria ndeta murata ukanjira pastor no kurekereria urarekereria nu ni kuririkana mwaka mugima mwaka ndaturaga huraga nguo kuma rucini kuma thaa inya cia utuku nginya thinacara ya rucini ngacoka ngaciandika na Ngai andumire mutumia Taita Taveta ni waheaga mucere na akanengeria rugiri-ini thina andu a Ngai arokwehereria thu ici thu ya thina baruthi kaba gutungana na muruthi tau ni ukuikiria mahiga kana ugiriri kaba gutungana na ngoma tau ni ukumukuma no thina ndukumikaga thina ubataraga kirathimo thiini wa muturire waku kunyararwo kubataraga kirathimo baruthi mundu etagwo hana kiria geire ni kirathimo tu kia mwana kinyururi kia Penina gigithira kumeneka na kunyararwo ubataraga kirathimo undu wa gatatu thina baruthi ubataraga kirathimo kia Ngai akuringire kaundu kamwe na ti kindu ne kindu agutiga kirema muturire-ini waku agatiga akuringira kia mandu othe makauga na nima mundu uyu hana mundu uyu hatari baruthi thaa ici konde athakira milioni 500 mungiranjita nginya doctor no ajitu nginya gukwirwo uyu mundu akurite ni powerful mbeca ni cituma mundu akure na ni cituma mundu agina power na Biblia igaga money answereth all na njariria andu aria matuthukirie kanitha kiambiriria cucu witu na cucu wanyu cucu witu na cucu wa baruthi ungimakoria makiina rwimbo ruria gwatiriri ati Mwathi Jesu ni atoririe mothe nginya ikinya ndimutukie ngaunuke haria urukire ritwa riake wa mathina riu Jesu itwetagwo wa mathina na andu makioya uhonokio ni mathina
nake ngoma akimenya andu ndama ikare na mathina magutwika ngombo ni andu ingi muno maratwirorera barothi tondu wa thina magitwika ngombo ona angi maratwirorera twana mena tuo tuokire ni tondu wa thina ti andu mebangite no riu nioka Nairobi na gutire handu hangi mundu matungana nake no barothi mathoma nake akabarothi akimana ni ndi kijana barubaru guko no ngwe ha gukoma no umenye tutirahikania o hau ukurara ari kana gagiuka o hau ri gakeri gagiuka agikwira ni ndirenda kwivanga na family bye bye thina niguo watumire andu ingi mena twana haha barothi na tina uru kwa jari ithe witu na thina uyu munonye muno ithe witu arumeri no mathimaire no mwana wa ithe witu agwagira moko-ini mathu agwira moko-ini mathu amutigaga na ironda amutigaga nyarikite na akamutiga na thina wa muturire wake na wina mwari ugereti kumuhingurira wira nginya na uko kiri aumire ngurubani ndika niona kaundu kau thina riwe na tuigana unajiria tutanda tukane tuna mugwanja na nginya hari ari thaici ndari hakwenyitere ndari ha na uri ukumuhe hando ni kinyanjui akarakari uragweta na mwe hando hakorara kaukangi Ruthi akatutiga maundu physical akatutiga kwa matua spiritual even though life is a spiritual thina utindika mundu agakora nyina watu ana mugwanja nyina watu ana 10 nyina watu ana 6 tondu mundu rumendagia ganda wa mbere ne tucokerie ngai ngatho mathani akomie tondu makora barothi ni tuhaga nda arume angi mangire na ciana 70 arume angi mangire na ciana 200 ndijongira kwa gaka nigakuka ona tutihana inde ruri ari ithe witu ni mari kawonje kau kana kau thina kau atinogia mekete magienda no agienda thino kamuritohira na thino kamuritohira taru mutumia ucio urecinire aroraga kana areciuria na aracina nyumba it was very painful tondu ngitwirie mutumia ucio ni thina ukinyetie hau na ma ni thu iria yatumire andu aingi makorwo mena ruo thino wa miturire yao na barothi thina ubataraga tu o kirathimo kia Ngai. You need just a miracle to come upon your life. When the miracle come upon your life, either the miracle ya wira, kana ni miracle ya kirathimo, kana ni miracle iria Ngai yothe angegerera ya go silent the enemy. The enemy, you cannot silent enemy na kurira. Utire barothi ukiuga woi Ngai, woi how ni othe ciugaga, cithekaga ikengaurira. Nekio ibuku ria Mika mugwanja, tuthomera Mika mugwanja kurucia mwari wa 8. Mika mugwanja kurucia mwari wa 8 mundu wa Ngai arokwehereria thina Ngai arokwehereria andu aria mangigutua thina wa muturire waku tondu barothi no kona andu a family na makuriragira kindu giothe no agakumateithia gutwara magutwara kuri yago utiga gutuika wa bata muno ati gutuma mbeca kuri andu anyu tacokera hau utiga gutuika mundu wa bata kuri andu anyu watiga gutuma mbeca koguo ndi wa bata kuma ngabita oni ndiatuma kanyamu yes ndauga ni ndienda kwibanga ngure kamugunda na njake ndeigire family mahoya gothi nginya mamu wanyu akiragia uguo na gwetia o mwana ndathomithirie ndonaga ndi nyina irumi ikambia kufuatana ma Ngai witu aroko ninira thina tuthomere Mika mugwanja kurucia mwari wa 8 atiriri wethu yakwa ri tiga kungenerera ona ingigwa gutire hindi itagokira ona igikara kumaini ri Jehova niwe urituikaga uthari wakwa thu ciakwa tiga ikungenerera tondu na ngwite manage no ndirirugama ndiende kwariria ndoya ona hau magwite barothi no makurugama ringi ndoka kwariria miturire yao no muri kwihanda ringi kinyururi no nginya kiehere giconoko no nginya kiehere na thina barothi no nginya wehere thina wa ritwa ria Jesu angikuhe kindu turahoya mweri wa kenda barothi ndungigia mwana wina kinyururi ndungihota guciara kioneki ukinyururagio ndungihota guciara kioneki umenekete ugugiciarira ko barothi mamu wa Jesu aramenekire nginya arathire kugira mwana muhathata-ini wa ng'ombe na ni mwana wa Ngai ni mwana wa Ngai uraciarwo no ni tondu wa kumeneka aciarirwo muhathata-ini Biblia yuga Joseph ethire uteithio wothe akiaga aetha uteithio wothe agari aciarirwo ki muhathata-ini wa ng'ombe hane ondera mundu wa Ngai Biblia yuga thu ciakwa mutikangenerere ona riria ngwite ni njui no ndirirugama ringi ngeragio ni reco njeri rwimbo rwainire thu ciakwa ngwenda gukimwina
mutika kenelele tondona ndabona ndi ukirai nyemugaga nindathirire nyemundaragira matuko muthekaga mugakirikia Ngai ngamuonaga. Hallelujah. Hau no warutire thiini wa Mika 7:8 na nĩ ndakwĩra mũndũ wa Ngai korwo ta ngoro ya Daudi baruthi angĩkohe kĩndũ Daudi ekire Daudi augire ndagũthikĩrĩria mũrũ wa nyina erire mũrũ wa nyina nĩ ũhoro ũrĩkũ ndĩ naguo nawe akĩũria mũthamaki arauga atĩ watũthomera mũthamaki augire atĩa nĩ akũmũhe mwarĩ wake na mehereria igoti kĩu nĩkĩo Daudi arũmbũyanirie nakĩo angĩkorwo mũndũ wa Ngai nĩ ũkũhota kuma thĩinĩ wa magego-inĩ maya mathu ũrabatara ũtigane na thauti cia andũ tigana na thauti cia arata tigana na thauti iria ũraigua andũ ũrĩa mararia tigana na mĩgambo ya ngoma nĩ kũrĩ na mũgambo wa Ngai o hau nduma-inĩ ĩyo rĩ o hau ruo-inĩ rũu rĩ o hau kĩeha-inĩ kĩu rĩ o hau maithori-inĩ macio rĩ o hau gĩconoko-inĩ hau rĩ hena mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndarĩkĩtie nawe Ngai ndarĩkanĩtie na mũtũrĩre waku Ngai ndarĩkanĩtie na destiny yaku mũndũ wa Ngai ndũtige kumĩra otakoro ya ngoma o hau ũrahotekera o hau hena gĩconoko nĩho hena mũgambo wa Ngai nĩho hena mũgambo wa Jesũ Kristo. O hau Daudi ahotekete akĩnyũrũrio nĩ Goliathu akĩnyũrũrio nĩ aria nyina hau nĩho mũgambo wa Ngai waumĩrĩire akĩrwo mũthamaki arauga atĩrĩrĩ wothe ũkweheria ũkũrũa na mũfilisti ũyũ wothe ũkũrũĩrĩra Isiraeli he kĩndũ maũndũ merĩ agwĩkĩrwo wa mbere mehererie igoti nyũmba yao na ũndũ wa kerĩ aheo mũirĩtu wa mũthamaki. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo nĩ ũkwenda kweherera gĩconoko you need a miracle from God. You need the voice of God from above and the voice of God will bring the miracle in this man. Kĩrĩa Ngai ekire kwĩ Hana nĩgetha eherie kĩnyũrũri kĩa Penina amũheire Samueli. Ndenda gũkũhoera mweri ũyũ wa kenda twĩ wiki ya mbere atĩ Ngai atũme gũciarĩke Samueli thĩinĩ waku gwaciarĩka Samueli thĩinĩ wa mũtũrĩre waku gũtirĩ gĩconoko rĩngĩ gũtirĩ kũmeneka rĩngĩ na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ wa Ngai gũkorwo na ruo na mathĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ngai arokũrora na ritho rĩa tha Ngai arorwo mũtũrĩre waku na ritho rĩrĩa rĩa kwendeka akwehererie gĩconoko kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ mũndũ wanyu gũtirĩ andũ anyu na gũtirĩ andũ arĩa metanĩtio nao ona kanitha wanyu ndũngĩkwehereria gĩconoko no kũrĩ igũrũ kwa Ngai nĩ kũrĩ Ngai ũreanaga mũgambo naguo mũgambo ũcio ũrehaga kĩoneki nakĩo kĩoneki kĩu kĩarĩkia gũciarĩka Mwathani atũmaga gĩconoko kĩehere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Baruthi gũtirĩ handũ hangĩ tũigua Penina akĩgwetwo thutha wa kĩama kũringĩka kwehererio kĩnyũrũri kĩa Hana hanehererio kĩnyũrũri kĩa Penina story ya Penina ĩkinyaga hau ndoka gũkwĩra thĩna ũcio ndũkaũigua rĩngĩ gĩconoko kĩu ndũgakĩigua rĩngĩ ruo rũu ndũkarũigua rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wewe wĩna gĩconoko kĩa ndwari either nĩ cancer either nĩ HIV either nĩ mũrimũ wa family I'm here to decree that God is nĩ areheria kĩnyũrũri thĩinĩ wa family yanyu kũrociarĩka ũhonio thĩinĩ wa nyũmba yanyu twĩ Wednesday ya mbere ya mweri wa kenda mweri wa kũrigitha baruthi Ngai arotwehereria gĩconoko na kĩnyũrũri na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. We mũrathime wa Ngai na ndoka gũkwĩra kuma ũmũthĩ you need just a miracle and this miracle nĩ kweheria kĩnyũrũri nĩ kweheria gĩconoko na nĩ kweheria thĩna thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrabatara kĩrathimo kĩmwe Ngai akũringĩre thĩna ũkinye mũthia thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu. Ngai nĩ akũmaga thĩna akeheria kĩnyararo rĩu nĩkĩo ndakwĩra ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũhoya mũndũ wa Ngai atĩ Ngai witũ nĩ akwendete na nĩ akũkũruta thĩinĩ wa magego-inĩ macio thĩinĩ wa ũgwati-inĩ ũcio rĩ na nĩ kũrĩ na anja thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ na ũira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ kũrĩ na rwĩmbo rwa ũgooci rũkũrekererio harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩgirie maithori ũtige kũrĩra tũgĩthiĩ kũhoya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gwĩtĩkanĩria na ngoro yaku atĩ ndũkũrĩra rĩngĩ atĩ ndũgũcaya rĩngĩ nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga mũndũ magego-inĩ mathu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gatũrũme ka ũthingu mũthamaki wa rĩrĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo na kũgocwo gatũrũme ka ũthingu nĩ twathengera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene
nĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũthingu mũthamaki wa riri. Mwathani we nĩwe ũhatũraga andũ tũnua-inĩ twa thũ. We nĩwe warutire Daudi tũnua-inĩ twa thũ Jehova, ũgĩkĩra rwĩmbo ruo goci ũkĩringa kĩama o kũrĩa Daudi aconokagĩra, o kũrĩa Daudi ageragĩra ruo-inĩ, kũu nĩ kwathamakire na agĩtuĩka mũthamaki. O kũrĩa Ruthi arogotaga ngano, kũu no kwatuĩkire mwene mũgũnda. Ndoka kũhoera ndungata ici ciaku Jehova, aya magerete kĩconoko-inĩ, aya magerete ruo-inĩ, aya magerete ndwari-inĩ, aya magerete mathĩna-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arocera gwaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Ngai aracera gwaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai arocerera mũtũrĩre waku, acenjie rwĩmbo rwaku, acenjie ũira waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arogũcomora magego-inĩ ma gĩkuũ, Ngai arogũcomora thĩinĩ wa ndwari-inĩ ĩyo, Ngai arogũcomora thĩinĩ wa gĩconoko-inĩ kĩu, Ngai arogũcomora thĩinĩ wa mathĩna-inĩ macio, Ngai arogũcomora thĩinĩ wa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twarega arĩa matahikĩte, Ngai arotuma njĩra, Ngai arogũcomora hau waturanĩirwo, andũ arĩa matahikaga, andũ arĩa matarĩ rũciũ rwao. Kĩnyorori kĩu ndaria mweri ũyũ wa kenda, ũrĩa tuga mweri wa kenda nĩ mweri wa kũrigithatha, nĩ mweri wa gũciara. Nĩ ndarekereria grace ya gũciara kĩoneki gĩaku, ya gũciara rũciũ rwaku, ya gũciara destiny yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmaga nda iria thata iciare rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũu kuoneka andũ geteithia, kũu kuoneka andũ karũgama. Ndarekereria ũtugi wa Ngai, ndarekereria tha cia Ngai. Arogũcomora magego-inĩ macio ma gĩkuũ, arogũcomora magego-inĩ macio ma ruo, arogũcomora magego-inĩ macio ma gũconoka tondũ ndũrĩ wĩra, ndũrĩ rũciũ rwaku. Arogũcomora hau ũraconoka nĩ tondũ wa family yanyu. Nĩ kũrĩ Ngai ũringaga kĩama. Ngai wa Esther ndakuĩte, Ngai wa Danieli ndakuĩte, ona Ngai wa Hana ndakuĩte, arĩ o muoyo na arika kwaria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ akweheria gĩconoko o kũu mareciria nĩ ũgũthirĩra, kũu nokuo Ngai agwĩkĩra rwĩmbo ruo goci, amũkĩra ũhonio waku, amũkĩra wũira, nĩ tondũ twĩ mweri wa kenda ũrĩa Ngai atũmaga ũndũ mwerũ ũciarĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, mũtumia anyitagwo nĩ ruo rwa kũrũmwo, no ndagĩka nini arĩkia kũrigithatha, ruo rũrĩa rũkariganĩra akaingĩrwo nĩ gĩkeno na gũkagĩa na wũira. Kũrogĩa na gĩkeno na kũgĩa na wũira thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. And amen. And amen. Well, thank you so much mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV. Asante sana redio ikira kariuria mbere twarikia kuinikiriria tugacokia ngatho nyingi muno makiria. Thank you ona niwe wa korwo hamwe na ithui hindi yo tuguthiaga na mbere na tabarira kina Emily Thuo. Thank you Sarah Wangari, kina Veronica Kifue, Shiromaina. Thank you Grace Wangari, kina Nancy Mo, Regina David, Beth Karaoke, The Motive Show Kenya, Betty Wanga. Thank you Nina Ndaku na Goko shikoka video naye kumwona Susan wa Ostergaard, Mudogo to Pristash, Blessed Madam Sarah, Pauline wa Jiro, Felicity Medi. Asanteni sana kina Joyce Nyoro. Thank you Betty Wanga, ona wa Muirin Bagnedamu na Goko. Thank you Jerry Mwash na timu yothe ĩrĩa gũkũ, kina Phyllis Mushiri and the rest. Asanteni sana nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere. Mahinda marĩa mega gũkorwo ngĩkwĩra rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa gũtũma offering na mbere ya hau screen nĩyo ũkũhũthĩra ĩno ya 0710 18200 0710 18200. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra gũkorwo ũkĩruta offering yaku. 0710 180 200. Yani namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku. Mahinda mega rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ na ndarũthĩrĩria mwana ũrĩa ũngĩ ngona CEO Mr. Maina Maliland nĩarĩkĩtie gũkinya gũkũ studio. Karibu sana. Ndĩgimwe Barothi. Yes. Ndĩna Pastor Garuya. Ndĩ mwega, Ngai nĩ amenyereire. Na ndĩna thayũ na ngĩgeithia mũthikĩria wa Barothi wa Thayo TV. Ndĩmwĩre onake nĩ ndĩmwendete mũno na ndĩona thayũ.
Lema feast no irathi na mbere na no nginya tugakorwo tukigua kiugo kia Ngai na miena yothe. Riu ndakiguruka ihenya ngetha naguo mwena ungi naguo ngioke nginyitirire maundu. Wow. Yes. Thank you so much. Ogete wega. Tuthiite wega piu na ni wega. Ona mutugatiri ria twiriganite ri haru twetondera baruthi na akihunjia. Wow. Akiuga na mutugatiri atari honya ukurugamia na akihunjia. Na akihunjia kiugo kiari kiega muno. Wow. Na tugacokeria Ngai turona wira. No mahetia maria akire ndarehire sadaka. Ahunjia ni kure sadaka. Arutirwo sadaka no kure arire. Na nikira ndekire ri twarikia dia metirie. Hau na wira. Nje matijia tumire. Hau na wira. Ndetirie sadaka. No matijia tumire. Asa. Wow. Matijia gutuma baruthi kono ametirie. Ona i niki baruthi ni mangiarutire no tondu etirie ri. Ugora ndetie ndina ugo itiriku. No woe no ndukari utware ndungata utware mutugatiri. Ni wega. Umenye ndukinyagia ciothe. Woe no ndukari urie Pastor Karuya weha. Utware. Yuki kera mutona ni tio tume. Ona no wigio handu. No wigio ro handu. Ona ngikuthira ni kuthira ri we huthira. No make sure no acokia na 5%. Sadaka ndihuthagirwo. Agiguo no gikia ngiri haria na umwe hea ni igana ndungeneo cenji. Ndungeneo na ikore ni watho wa Ngai kana watho wa kanitha by the way. By the way yari logo. Ati waikia ndungiruta. Yari ro atiriri kire in the book of Leviticus. Ona ng'ondu ungiathire gutara icomo kiaria utakwendaga yothe iyo waneana neno ingi gutigitie kicego ciothe ni cia Ngai. Ruthi no ukaga atiriri no wanyita mbeca ciaku na cia Ngai waturanira ciothe ciatuika cia Ngai. Riu kuma hau itiguteithagia ugakora kindu etagwo slippery hands. Uigwa mundu aikwira no guthukuma ndiamenya mbeca ciakwa ithiaku. Tondu go Biblia yugite ati ona kiria wathi nakio mucie thiini wa Hagai chapter 1 ona kiria watigia muhuko ndikiumaga uthutha ngakihuha. Koguo akoo ni ngiri ri hatiri ho wikia ngiri we matano to ko ngi mario ni thina hi mana ikia ngima kwa kiria kianaria andu aingi na kiria kianaria miture ya andu aingi ni tariri ndathire kuhunjia weta wate wakira Nyeri ugithira Nyanyuki weta wate wa Manyeri na rumo weta wate hera rumoro Shaka ndari na mucemanio wa pastors othe na twari tuyuraga kanitha wa muhunjia mwega na ni njone maathikiriria andu a Shaka twathi kuruta sadaka ri he muthuri wari ha mwega muno ari na kihi giake no ta nyambura gakugo kaigana ka ko turahagira mitambo-ini kaigana oguo itheri akiruta ciringi igana no kimanjika kia ngiri 30 agikatia agicokia gikigwa giti-ini athi atwara igana kana gake akenyita kihova kiambie kia mbeca ngiri 30 agiuka ni ndahunje gini ndetagia sadaka agikira hau thiini kana gakirite nguhunjie uri ngiona muthe arakunya kana haha tuikarite nake na ngiona kana gatira ngicoka ngiona muhunjia ndeka karatathi mbeca icio cianeanwo ngiri 30 ni ciakwa ti cia kanitha njoka yona yenya riu ngikitangatha hau ngikiuga nie ndie mwena kanitha njokete kuhunjia hunjia ni ukuona pastor wa kanitha ino after service no ni umirie kana hau njage gatungatira na njira ndito muno riu icio ciarutwo ni kana ni cia Ngai kana ni cia muthuri ni no njugi atiriri ni cia muthuri ucio tondu ndabangite guciheana. That is according to me. No riu ngirathoma riri Leviticus chapter 27 you are redeeming what belong to God kuma firstborn guka maruta maku mothe na indo ciaku ciothe ekauga nginya ongeria gicunji gia 10 ri ucokie na kindu gitagwo faith 85% faith ni 20 shillings in 100 shillings na gutiri handu tukauma thiini wa sheria no anyita watho wa Biblia tutikauma thiini wayo. New Testament ri Jesu ahunjirie ohoro wa mafuko maigana Mathayo, Mariko, Luka na Johana ibuku ria tumure kiandikirwo wa riri ti ohoro wa Paulo na Karidei na andu na okay tungioka topic iyo ni nditoi ni njega ndimiendete muno na Ngai agatuanira na cira na nikio Jesu okire akiuga ndinoka kunina watho wa Musa ndoka kuikira hinya watho wa Musa ni atiriri ndukaniririria mutumia wene no wakwa uyu murauga ni hindi ya neema ungikarora muiritu umwiriririe already no rikiti gwikati
kwehia gutharia nake watho turauga ni grace ndakuguthariri unegereri he mundu akurenda ihinda ri turi nginya bishop ni ukurikana na huko ya bwana siwe sana ruri Jesu agirekereria message yake yothe na huje mathome hau augire atiriri matuko ma muthia ni ngarahura roho wa Elija uguo niguo Jesu augire matuko ma muthia ni ngarahura roho wa Elija na Elija uria tungataga na hau no gwa in this generation Elija ndendaga itheru mwathaka nake etagia ihe dufa ekaharia ihe fort. Anyway, all right, thank you so much Mr. Maina. Tukirio kuria kule Maliland nijui of course before na tukimerete project ya tukina kule Jeru maita maingĩ ndwagaga information kuma kule information desk ni undu wa andu aria makigithitie na ithui. Of course kwina project tutaheanite title kwi turakorio twaheana kuri ongoing projects hamwe neno riu Jeru ni kama huhu wena kokana no roho urakwariria no roho ajariria tondu na good news haja ni kio ndari gwatiriri either tabitha akonya ikuhuriire thimu ikwira atiriri kana kwina maundu akoni roho urakwariria uture na roho ucio tondu kwina good news thengio muno muno ri wa baruthi wa thayo na utondoka ndi Maina wa Maliland ndi na good news bila tuthiete na kuria mwena wa Maripwani nyambe ndimere iria cie guku mucii munene wa Nairobi. Yes. Andu aria othe magurite kana mainvestete kuria mwena wa Hurlingham. Hurlingham kuria ari? Yes. Eta wo Hurlingham Town View. Nego etagwo? Yes. Hurlingham Town View. Yes. Title deed cianyu ciothe ni cirikite uko cirikite maundu mothe na ndeka no turari oguo cie thiini wa safe ya Maliland. Haja. Koda ko cithi kuone hedi cia printing. Andu a Hurlingham othe title deed cianyu ciothe cie kuria kwa Maliland. Yes, including Tabitha Wanjiru wa Ndungu. Tonda cito guo. AKA no mo kore iguru. AKA Tabitha wa Cuma. AKA Ucio no amufatithia. Ucio amufatithia tu. No ye mutumia murata wakwa muno. Ndio ni gukena muno tondu riari riekeria mbere kugura. Okay. Ni ruthiru ni ndarihire kaci ri. Kaci ona ri. Kimwire woi tuthiaga uguo no toima guku twathie uguo. Riu akuru he mundu gukena tondu ngumhurira toima haha. Ni mutumia ucio. Na nikio ni kwira barothi ati andu ona toka toba he horo ri. Wona tomwira he wira turarutaga na mbere turabeta gukira ri. Wira ari muingi muno. Ndagika no mundu wana doubt. Ati akore kaititu cia Hurlingham cikaumare kai cia thiri ati gwathiri ati riu ciothe ri cie tayari. Na ni tumeraga kuri cingiuma mbere ya kuria kungi. Tutho ona cia Hurlingham ciuma mbere ya Diani. Kwaje ciumire na ndasaina document cia togo mutation cia Miracle Gardens. Wow. Ala. Dio moira ukareceive hizi na hizi kibatiga wa saina mwana ndio gisaina handu zile cio gusainaga ndenda kugatire baruthi maundu ma Ngai ri mako memega muno tate maundu macio mothe maiko ma Ngai gukorwo thitu ni cirauma imwe project ino ikauma nenu engi nena ciumarite thuo wothe ri ni no njugire ni Ngai koguo ri so far so good andu a Hurlingham ni tuko tukimwira from there tukumwira what next no ne joy by next Wednesday ni tuko kana cio gikaro-ini giki o haria twambiriirie tunengere mutungatiri cia mukire nigetha kumania na hau mundu ukwenda gutumanirwo yake mundu ukwenda kumigira no amigire no ndaike na wiki no yothe mureke cikare o uguo twambe tucike verification ya maundu mothe no next week on Wednesday twacihoera ni twakorwo tugicirekereria kumania na hindi uri na hode yo ri ndece no tugatangatha muthenya wa Investors Day that same day ni tugatangatha muthenya wa Investors Day ira muthenya wothe ndatindire ku by the way twatiga nawe ni ku ndirathire na tona na muthuri kwetagwo Shemani aratira atiriri na pastor alikuja kule Ruda na tiga alafu akaenda haja wairudi
Kawaida yake. Ndiramwira huyo na kuletea mpaka mahali. Kawaida yake. Atengire kuna itinga na ng'ombe na matinga mothe. Yeah. Agithie kirima. Leo ndo ngata getro godia ya boco. Ndero waterere athi uguo. Ndero oneka guthi mundu menya kuri athire. Akirigero no kuhanda. Akona akaganda handire. Twari na chairman yake njira atiriri. Haya. Rĩu thikĩrĩria. Rĩu twacoka kuo rĩ, nĩngakwĩra gwa chairman nĩgetha ũmwĩre atĩrĩrĩ, wathire no kĩrĩma no gũcoka ũgĩthiĩ, andũ wacoka kũu hĩndĩ ĩngĩ. No ngai arĩ okĩro gĩtĩ-inĩ. Koguo andũ a Hurlingham, wow. Muko sawa. No menya muhunjia kire ũngĩekire rĩ, ũngĩathirio mũndũ akũhandire. Ona nĩ rĩrĩ, nona na mboco iria twagũrire, irĩ ona chairman. Haya. Na ndoka nĩ ndĩmwe he tũmaũndũ mwĩraga haha ũguo. Na nĩ mũkwenda maũndũ macio magekĩrwo hinya wega. Thank you so much. Ucio uma wa Hurlingham, nĩcio kwaragĩria. Tũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Rĩu tũkĩrĩ kũrĩa Mali Pwani. Yes. Mali Pwani ĩrĩ kũrĩa mwena wa Malindi. Nĩyo project ya ica ikuhĩ tũrugũrĩtie na ino ni project tũngiuga nĩ ya gũcokia ngatho na nĩ mwe ya project. Barothi nĩ wageithio nĩ rĩrĩ, nĩ mwarĩ wa ithe witũ. Mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndĩrona wĩ kũrĩa Mali Muramitando. Mali Pwani. Hau mũgũnda-inĩ thaa ici tũrari nayo twĩ gũkũ studio. Nĩ akinyire kũu na ndanoria mũndũ. Ndigire akinya kũrĩa monana na mũthuri wĩtagwo Obadia. Akĩrĩ akinya ũguo na monana na athi na hau. Rĩu twĩ gũkũ studio nĩ ndakũigua nĩ ngũkwĩra nĩ wahũra wetara plot ciaku cigana na hũre kwĩ barothi. Kana nĩ tũragia atĩrĩrĩ, agire ndamwĩra waingĩra wanyita barabara ya gũthiĩ marabari ona ndũkorie mũndũ. Wewe ũthiĩ tuote guoko kwa left. Rĩu aranjĩra tiranĩti na kahiga kau kandĩkĩtwo Marĩra ndikaneho. Bas. Gũtirĩ marĩa ndigire kũ by the way. Ũcio nĩ akinya. Wĩ hau ũngĩhingũra maitho harĩa nĩ ũrona cuma ci hau mbere. Cia booster ya Safaricom. Rĩu taũni nene ĩ hau. Ũthiĩ kamuka wake hau njũĩ. Na gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩrĩa kwanja. Gĩa gũthiĩ kuona mũthanga ũgĩcenjia. No mũthũkia. No ngwendaga. Ngũmwĩragĩra akinya hau maraba. Kamuka wake hau arĩa nĩ ngao athiĩ kũrĩha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ thondekete rĩtwa hau. No gato mũtũmĩte Simba we. Simba nĩ akũhũna. Nĩ akũrĩra kũu na mĩaru hau maraba. Na mĩaru gũtirĩ mũndũ waria. Auma taũni ya Malindi. Athiĩ akora rĩu aranjĩra twĩ nawe thaa ici ũrata ndona no nĩ amenya. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũra by the way. Gũtirĩ mũndũ wahutia rami ũguo rĩ. Thiĩ na rami ũrĩa ũkaingĩre handũ. Na ndũkorie mũndũ. O nginya harĩa ũrĩkora Marĩra. Ũmenye nĩ wakinya. Nĩ ũndũ ũrangenirie. Ndũnekĩra namba ya thimũ ka signboard-inĩ kau. Tondũ nĩ ũngĩtangĩte andũ a mĩgũnda mũno. Tũtau maroka magatuona nĩ warĩa barothi maikarĩte thĩ harĩa ekabidi marogamie moke matũgeithie. By the way na barothi na kũu mbere. Ona we na mũtungatĩri rĩ. Ndĩna mũtiamenyire kĩrĩa gĩtũmĩte kĩrĩ komana gĩtigĩtwo namba cia thimũ. No ko mũtiamenyire nĩ gĩtũmi. Ndĩcirĩtie gwĩkĩra yakwa. Ndekire wona hatirĩ thĩna ũkonyo gwĩkĩra tondũ thimũ nĩ ũrĩhũragĩrwo. Ndekire tondũ wa rĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩcithia ũhoro wa the other investors. Arĩa matwara customer mbere ya hau. Tondũ mahota gwĩka atĩrĩrĩ, mahota gũthiĩ mũndũ akinya hau ũgatwara customer, no wakinya harĩa ũguo rĩ, ũgakora rĩngĩ customer nĩ marenda haha nĩ hakuhĩ. Ũratwara na kũrĩa kũraihu na haha nĩ hakuhĩ. Nĩ kwĩtĩkĩria namba ya thimũ. Tarĩ kũrĩ maratũgĩkĩire hau. Ndĩrona macokia ngari thutha. Nginya harĩa tũrarĩ. Rĩu no rũgamire ũkenda magũrũ. Na ũmenye maroimĩte na kũu mbere. Oh my god. Rĩu ndĩmedi kone customer maratwarĩte rĩ. Customer mahĩtũkĩra hau twĩ hau rĩ. Ta njĩra. Koguo Mali Pwani ĩ handũ hega kũringana na ũguo matari ĩ handũ hega. That is it. Yes. Na nĩkĩo mũndũ ũcio pastor oiga rĩ, ndangĩũrire. Tondũ nĩ handũ ũngĩhũrĩra thimũ ĩ Malindi, ngũtarĩrio thiĩ nginya mũgũnda-inĩ, ona ũcagũre ũrĩ o hau, twaranĩrie na thimũ na ũrĩhe ũrĩ o hau, ũcoke wĩinũke. Ndarĩka tũgĩkinya Malindi airport he mũthigari mũna tawitũ ũkoragwo kũu station. Watonirie akiuga, nyinyi ndio wenye ile project iko pale Maraba, wapo kwa barabara, iko mahali mazuri. Hata tulikuwa na mkubwa wangu nikamwambia ni nyinyi. Enda Karuti. Ndio kama nawageria. Na baadaye mwathie Malindi airport mũkamũgeithagia. So friendly. Ndaca ina bũrũri no kathi ndaca ina mũndũ mũkeni ũguo na wĩkoro njega ũguo. Na kayaikara. Ndatigĩte thimũ yakwa ndine kũ ndariganĩirwo. Akĩreherwo gĩkĩra na akĩndũmĩra mũthenya ũyũ ũngĩ. Ndabatara kĩndũ nĩ atũmaga. Ngai mũrathime mũno makĩria. Koguo na njĩra nguhĩ tũrauga mũgũnda ũyũ ũkomeire rami. Kuma harĩa Sabaki.
kuma nona rigire orire sabaki wendagio meloni kuma hau goka mugorire ndagika 26 26 minutes only. Wow. Kuma haha mugunda uri guthie town iyo next ya Maraba na niho Hell's Kitchen iri. It is less than a minute. In fact ndio ni uraikoroka ukambatirira ugakinya. Kumara miguthi mugunda-ini. Kumara miguthi mugunda-ini. Wathiku. Akiri hau kirira mili ukire mugunda ukire hau. Ona we pari no ta we mugunda. Tono ukiherera ngari we mundu hagirira ngari ri ukugwa mugunda-ini witu. Na by the way nitogothie na timu yaku nigetha twoe video cia mugunda wothe cia kamera na nginya cia drone at least nigetha twoka haha ri aria matakotwo magitwara twina kure makonaga turari ohoro waki makonaga kwi mai ma muberethi makonaga gwi thitima na makonaga babara ya mihari na makona mugunda wothe ni muirige ona mburi ndingiingira na kira kaira hinya muno neighbor ne order wa PCA wa kanitha witu wa iba PCA ni anyigirie hakiri wa full gospel nyuko ndo chere by the way nyuko ndo chere Sunday mwe kanitha witu wa PCA muthuri neighbor witu no ba mugunda ucio muthuri wa bata muno wa kanitha wa full gospel na wakikwenda kirema thina ni umwe haria thire kwariria ri producer akihoria thauti producer toy nake ri haria thire kwariria ona kio kebo gutigwikanire ile producer toy nake ri athoma comment kona no hakuna sauti akaguru ona akandika kimagana ni ndaigua atiko uguo marika sauti nake kwa akandika tele no hakuna sauti ate tuli arato igwe ithu haria turariria tagwire eure ndo ngai project ino ya Mali Pwani na please waga gwikora thino wa project ino ngwiciria riu hena gathina tondu ndiuriraga andu nikigeku kira mine nikigeku kihutetie rami tondu mugunda ni mundu ngitukoragia nake murata witu muri ta Rosaline to tuguteretangite nake na njendenda kuhetukwo ni kindu kira mine to harangirie guguo ndendaga no haha ri okay ndikora kuga mundu wa muthe twaririe uri gutiri kindu gicama umuthi uyu ta maginya atiriri ugatua kwendia mugunda ucio after miaka eguka ukitariria mundu haria guthie ndara struggle ati ungioya on do you know na ndirabatara nginya pin ya mugunda-ini yaki the fact that ikigejo ni hakito rangu wa Maryland na hena ga sign board kau gekiritwo barabara-ini urathie nginya barabara-ini na andu aria marathi Hell's Kitchen tutu ni ingi muno makiria ndreciria no mweke mwega guthie ukiona ma ndino twari nake njira ni ajero ndo matwaria Hell's Kitchen ndamwe nona rita riri mugakinya tende nigetha tu no hau in fact no hau uno wega kuingira ona tiga gubaruthi ndacire kwirwo mundu ha mundu urahuria atiriri tugithie kuria Mali Pwani ri no nyikire Bethlehem ndiramwira ugoka wibangite tondu no amini ukuinge haya by the way na reke gikwire itura na hire Bethlehem wi andu a Ngai itura na hire na rigituika ritwa ile itura rigutitagwo Muchanga Mali gwetagwo Maryland he mundu ahuri gwetagwo Muchanga Mali tuturi haha Maryland gwetagwo Maryland koguo ni giga mundu mange mothe itura ndahire ritwa that's awesome gwetagwo Maryland that's good leo no menye umete barabara banduri unaona tondu huwe na stage mundu hena stage ikituka stage ya Maryland yes by the way ona umara no stage ya Maryland stage ya Maryland yo ona gikiandikwo Maryland stage of course waigira ngari Marindi ukera mundu jigira Maryland stage kana hau mbere ya Maryland ukaigirwo hau stage ya Maryland tinuona utana kinya Maryland o hau thutha ya nguthoreka gitengera hetwo kanisani no mete garu ya stage Eure project ino ya Mali Pwani ndina goro tondu ni project ya comeback na nguci ni mwaigwa uguo turahenite ito cia Shiro na umuthe mwatangathirwo cia Haringam ni nyumu tugikwira ati hindi turakirite ni taito turahangagira ngwiciria you know have the we na copy ya uria turekaga na nokyo ningi turatekire time nigetha comeback itu ndigakorwo ya kawaida
turoka na kindu gikomeire highway kiria turendia 250 cash uri hena mieri 3 300 uri hena installment ya mieri na with a deposit of only 100,000 peke yake. Mbeca icio inclusive of title deed na mbeca icio no wega ngumenyithie ati ikuite maundu maku mori ugathi kirio karia na riu title deed wanyito horo cio undu ungi urabatara kumenya haha guo Marafa shopping center niho office ya Dio iri police station niho iri Hell's Kitchen niho iri hena kindu gigwitwo makanitha hena makanitha maingi muno makiria hena thibitari hena petrol station gatagate kindu iri ingi ciothe. Number 2 ukariu ha mugunda-ini thitima cio mukiro yo gwafara mai jirani ucio raigwa mutungatiri arahuthira mai ma tap koguo no kuingiria mundu urahanditwo bebe kuko ni iba kwenda ginya marigu ngone amona mebara no ngikona kundu kurakura marigu teri ucio ne mwega teri urakura marigu na bebe tarigu amutungatiri nyandaro bebe ni ciigucagia muno niri kaundu ko ga ono kigetha ukihanda kangi mogethe mukebe umwe umenye wewe na ngai ati megwatagi moiga ati na ni mahuti ma ng'ombe ndirahandire silage Paulo nega silage koguo ri project ino ri ari tugaga first come first serve na tucokerie ngatho ari othe marikitie kuingira na makaigirira deposit tondu uri urikitie kuingira na ndaigirira deposit ni arathi ugwa keherio tondu he ihinda we need to specify time we mugagwitruwe nake je baruthi muigire anga muri heanaga thiku igire anga 48 hours nigetha mundu akorigirira deposit hena ihinda specific iria kuigirira deposit baruthi reke tuge atiriri ni hakuwa na ihinda tondu kindu giothe kiega ndikiri ngarama tondu tutingiuga ati tugutiga uguo mundu akaiga deposit maybe December wona wetekera wauga ati nyure double ri ni hari tofauti ya kubook na ku reserve. Sure. Ku reserve ni kuga ati ni renda brought yo njigera nigetha njige deposit ndimike booking. Ugiuga u reserve ro ri gwiciria we ari to guthikiriria no twende wige deposit yaku ni henya uria kwahotegeka otherwise ndiuga nyumenyaga brought ira kana ire yaigirwo ndio kana ire market ati ni reserved customer othe ritayo monaga taru hena cio ci haha cionetwo muno na ndirarwa bara nene muno tondu ire yothe iri buraki ri ni kigone reserved no kuringe hari cirina ni cia black mundu arauga arenda icio kwaja mundu amenya hutetie rami tacokera hau ringi mundu amenya hutetie rami no arauga weterwo we ni baro raturuithia tondu mundu wothe arauga iyo no neyo eigire ha mbeca ni ndaike no eigira na ndikira hede haru twathira handu tukeriria mundu yake message abu angalia kwa M-Pesa ataka account atatu mapesa tuketa na mundu ucio ni ndimuwi ni muwi aiwe niko thira ciragira mwana uri ungi koguo ri ni wega wa service ri deposit nayo kaigira ugatwehereria account ku kari ri direct tondu reke ngui ndani na broti ya kufaruthi ugucoka kwani utume mbeca thathi gucigana ona ukore ni athire ngoro yaku no iri inama of course na no nini ndirakuitira ngakuthatha wega uguo nguthaithire we na uracererwo riu ungiuria mundu ki riu ungiuria mundu ki hadu ni hadu so yothe na dot ya black ni reserved okay na in case mundu gato no uguo watata uko wena mabu hau uguo ri ndukahuthere ya tene tondu ya tene ni gukuhigia actually mundu wena mabu ya tene na ndaritie ndukahuthere yo etie area current na ni wega niko nikubera uguo tondu mundu akagira tuma mbeca mundu uri hana mabu iria tumirwa ya mbere after 1 week ukamwira I'm sorry tona diari kanda utumire bas koguo ri ni wega uguo andu magetia map iria tuga ni all the current nigetha maundu makwo memega riu ri ndiko mahete namba ya thimu kende mahe namba ya thimu ni ndo wa mundu urenda gwitia mafu tha ici nigetha aingire kuo officially namba ya thimu iria gwitia mafu nayo mafu ile current itia mafu ile current tha ici kuhetokera 0798 008 008 0798 008 008
kana 0720 203 721 0720 203 721 thaishi nigetha tumiro mafuire ya current wina we uri savite na ndwaritie twakuhe nginya rucio iwe uri savite na ndwaritie twakuhe nginya rucio ito to ku prepare psychologically tutigakuye twakuhe nginya omothi twakuhe nginya rucio hwaini thaa thita cio tuku kuma hau tuneane tondu hena andu maikarite uguo metereire kana maikarite uguo metereire yes thogora wa broti ici njokere oringi kwi mundu wa cash na ketha thaure hau ha cash tukeri horo wa cash ri tukoragwo tukeri horo wa kuma muthenya ucio turaria nginya meri wetatu tugite tondu no korwo na mbeca ciothe hau uge ati ire matiaya na meri 3 ngatuma icio ngi next month. Let me tell you, mbeca itigekaga ni guka kiundu kwe migambo no magwe migambo yaragia kwanyu ikoiga ndukagia kindu ucoka uthi waga kuigirira ciothe wekinya mwisho wa mweri weru wo itata bitore agacia thire cia ikorokire agaciara ciake ni ikatirwo wone atiri natunite ngoro yo heani kende maikirie 50 mari hadi matirahanyuki. Let me tell you, ntukwanite na cases icio wata tukira hau nitukwanite na cases icio tugikira mieri 3 tukoragwo tugithairira mundu utangata gutuma mbeca icio i hamwe tondu kuri mabururi andu matangata gutuma mbeca icio ci hamwe akorwo na mbeca icio ci ciothe citume weherere horo ucio so cash ni kuma muthe nginya within those 3 months kuona wacituma muthe ciothe no ciaku na ni cia sub purpose iri kwendaga. Deposit ya mundu wa cash no ngirigana rimwe na deposit ya mundu wa installment iri ari 300 deposit ya no shiringi ngirigana rimwe. Thogora ucio nako ni inclusive of title deed na no wega umenye ati maripwani ndiragweterera maripwani irathitha mwaki wa nyeki maripwani okuigwa ni athira ona we omake koguo o riu tene hika mundu witu. Yes ni ndio ndogigwongera baruthi. Okay, tukurikiria hau fegi muno makiria na andu akuria Hurlingham gwicia report yanyu ni yakinya title deeds cenyu ciothe nirikitie gwa tondu juku na ageni maingirie hakuria Hurlingham mundu mugeni waingirire Hurlingham riu wina gitumi gia kuingira maripwani utari na wasiwasi akogete gutu test kana mani turutaga title gwicia riu we mware turenda kuria maripwani sawa. God bless you so much. Rocio tukanitha-ini tutungane rucini tene na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Twamunyita ũgeni mũthenya wa Friday twĩ kanitha-inĩ tukarikia fasting on Sunday na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ngai arotuga ngoro cianyu o ũrĩa ngwĩraga ndũkanamenwo nĩ andũ emene ndũkanatĩo nĩ andũ ete ndũkanyararwo nĩ andũ enyarare wĩende wĩ wa bata maitho-inĩ ma Ngai tũũrio nĩ Ngai tondũ wĩ wa kĩrathimo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arokũruta magego-inĩ ma thũ na kanua gaku kaihũre ndeto cia ũgooci wa Jehova. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai tũkĩrĩgane. God bless you so much. All right, thank you so much. God bless you. Again na mahinda mega. Bye bye. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798
0 Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.